Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Na thutha wa mũini DJ Fatxo kũhutithanio na gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ wa mĩaka 23 ũretwo Jeff, ũrĩa ũrerĩkana nĩ cousin ya mũini Samido, na arerĩkana akuire thutha wa kũrũga kuma ngoroba ya 10 nyũmba ĩrĩa DJ Fatxo aikaraga mwena wa Kasarani. Rĩu DJ Fatxo nĩ arĩtie ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff, na hashtag ya Justice for Jeff nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere irĩ ndukũ 14 kuma rĩrĩa Jeff akuire na njĩra ya Kíriga, andũ makĩria bamĩrĩ yake makĩenda kĩhoto. Akĩaria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff, DJ Fatxo nĩaria tu hanini njĩra ya social media, na wakiri wake onake nĩakorwo akĩaria na andĩki a mohoro, na Fatxo augĩte na nĩngũkorwo ngĩquote, "Tidia thayũ, speak less, listen more, react less, observe more." Wakiri wa DJ Fatxo nĩerĩte andĩki a mohoro atĩ Fatxo erĩndĩ gũkorwo agĩcokia ciũria ciothe cia borithi arĩa marathiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff. No fans mwena wa social media makĩria thutha wa DJ Fatxo gũkorwo agĩkĩra caption ĩyo, nĩ mathiĩte na mbere kwenda akorwo akĩruta mwena wake wa ndeto ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie accident ĩyo yakĩhanĩkĩire Jeff, na angĩ magĩthiĩ na mbere gũtetera DJ Fatxo makiuga atĩ ti wega gũikia mahiga ũtataũkĩtwo nĩ ndeto ũrĩa itariĩ. Make sure nĩwe turn on your notification nĩguo twekĩra video ĩgagũkinyĩra, subscribe nĩguo tũcemanie na our next one.